Niguo kurokire tauni-ini ya Narumoro rucini rwa Aramithi, aikari na ahũri biacara tauni-ini ĩno magitabania mũrũrũngano wa kuregana na marĩhi meru ma mai maria marĩkĩtie kũgathĩkwo nĩ kambuni ya ũtambia wa mai mwena ũcio na Ruasco. Nyongerere ĩyo ĩrĩa nĩ ya gĩcunjĩ kĩa 125 harĩ igana ĩraregwo nĩ aikari, makiuga gũtiarĩ na ũngania mũkinyanĩru wa mawoni kuma kũrĩ o. Ithuĩ kũrĩa ciringi 90 twarega ko nĩ mongerera ciringi 10 kuma ciringi 40 wanu nginya 51 au nĩ sawa sawa, no nĩ atĩrĩrĩ makĩria ma ciringi 100% kuongerera bei nĩ twarega sisi. Ũndũ ũrĩa tũmakĩtie mũno rĩ, niĩ maendehaga 250 na ndĩretio 750, gũtirĩ mbeca ta icio tũngĩongerera. Mathiĩte na mbere na kuga nyongerera ta ĩyo ĩrabatara gũka na motungata magacĩrithie. Gũtirĩ hingo mangĩnyongera mbirũ kuma ciringi 300 all of a sudden rĩ matongere ciringi 400. Maĩ maya makorwo me mathũku piũ, maĩ maya wataha no nginya ũgũre either ndawa mekĩre kana ũcamũkie, makorwo me mathũku. Ũguo twenda matherie maĩ maitũ matige gũtũhe maĩ mena gĩko, mũndũ hingo cithikaga na ndawa. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũtirĩ gwa gũte maĩ macio, koguo mwatuongerera maĩ maingĩ na nĩ marĩconagwo at the same time, maĩ maingĩ tũrahingĩrwo rĩmwe na tũtirĩ gwa kũmate tondũ taũni itũ ndĩrĩ na sewerage system. Thutha wa mũrũrũngano ũyũ, kambuni ya mai ya Ruasco nĩ ĩranĩire gũthikĩrĩria mateta ma aikari aya. Handũ-inĩ ya Inooro TV kuma Narumoro kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi.